let me say this. Taru get on Facebook. Sir James do kan oyo. Ado igara mara ya Facebook na dauga aigedi na uga othe. Ni ando matare weci wao. Metagirira twarie. Ithuĩ twĩciragia. Na ithuĩ tuthomaga. Na ithuĩ tuthia mabuku-ini. Na ithuĩ tuhoyaga tukage ogurio. Ndarikia kwaria makarenga. Rĩu hau hagatuĩka discussion. Na hakaga na analyst na commentators. Maramenya muno. No itanaria matiroyo guo njugira ni ukoragwo ku. Ona rĩu makirĩte oguo na rĩu metereire ndĩkie. Na memecie. Matikora metereire ndĩkie mone wa kwaria. Na niĩ ngenaga mangauga Ngai. Oguo gutumura kanene kemwe tu. Gwecio ngogomu njukiragia. Cikanjia gwĩciria. To gwecio ngoibataraga jampa tu jampo na kamwaki kani. Sikoragwo roho. No nĩ ciathire mbe. Kũrĩ andũ maciarirwo me betiriro. Nginya marĩ connectwo na kĩndũ. Meta song'ang'arie kana kĩndũ. Wiki ĩyo. Nao magatuteithia tukagĩa views ma. Magatongia Safaricom. No cio ti ũndũ niĩ hakwa ũthĩnagia. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu nyonaga tũirĩtu twĩho. Tũrengaga nyamũ ciĩtagwo TikTok. Na tũgetuanie biũ nginya. Nĩkĩ tũirĩtu tũu twaumire kũ? Na nĩ ta 800. Rĩu ndonire nginya mũhĩndĩ. Na rĩu rĩ niĩ ndingĩaga gũkĩgiria nĩ thithino. Na irĩtu acio mũtikona oru niĩ njugaga atĩrĩrĩ. If my bullets can fit your gun, use them. If my bullets can fit your gun, use them. Use them. Now, menyerera ndo bwana kejuga na Gikuyu. Akorari ndathi cia kono ciganire mucinga-ini waku. Ciothere. Yendie na thina noguo. Use. Wait for me to talk. Hihi ukagia ngumo. Ugacaina ne comment about me. No koroka menya ka nginya ne thirikari we commentator nginya wa siasa. Woerwa hau. Ndike kuhingĩrĩria right talk. TikTok no kwa hunu hokamenya we actor na comedian wa wone wira. Use my bullet fit your gun. No menyerere ũndũ ũmwe. Bullet cia kwa cingĩthira rĩ, nĩ ũrĩ ciaku. Kana harĩa ngakirĩra tũgakiranĩra nawe.